Ũũ nĩguo gũkũhanaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, maobitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maobitha a kanjũ ya Laikipia magĩbunja nduka iria ikoretwo igĩtwarithĩrio wendia wa njohi mũgarũ na watho, na ũyũ nĩ Moses Mũroki ũrĩa nĩ mũnini wa kamishina mwena ũyũ. Mũroki aroiga wendia ũyũ wa njohi ũkoretwo ũgĩthũkia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na makĩria ciana cia thukuru, na ũguo akĩrwo makĩnina kuga matigwĩtĩkĩria ndeto ĩno gũthiĩ na mbere. Wale ambao wanauza pombe haramu mahali ambapo haitakikani, tunawapatia onyo kwamba tuko na wao na tutawashika na tutawapata mahali popote walipo. Tunajua pia hivi vioski ndipo pia wanauza hata bangi, wanauzia pia wanafunzi. Kama leo, kama tungefunga leo, kama tungewapata leo, mnaona kwamba wanafunzi wameenda hii likizo fupi. Ningĩ nĩ atũgĩrĩtie mũingĩ wa gũkũ nĩ ũndũ wa kũmakunyĩra, akiuga matitigithĩtie kũhũrana na wendia ũyũ wa njohi ĩno na mũngũrũrio wa arĩa metharire nĩ wambĩkĩtwo. Ningetaka pia kushukuru wananchi ambao wanatupasha habari mahali ambapo kuna hii pombe, na sasa tutaendelea crackdown, na mimi najua kwamba wale ambao tumepiga leo ni wale ambao walikuwa notorious na hakuna pombe tena itapatikana katika hii area. Kũringana na Anthony Warũrũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũtungata wa thirikari ya kaunti gĩcigo-inĩ gĩkĩ, augĩte endia njohi ici nĩ gũkungia makungirie wara kuona mandĩkithirie marũa ma wendia wa nguo na iratũ, ĩndĩ thutha mũtheri marahithũria makoretwo makĩendia njohi. Once you take a business permit, the business permit to operate a different business, say sell clothes, and then instead of clothes you are selling alcohol, it is null and void because you are not using it. Anytime you want to sell alcohol in Laikipia or any other place for that matter, you need a liquor license other than the business permit. None of them has that. O ningĩ Warũrũ augĩte nĩ marĩkĩtie gũkanja marũa mao ma biacara, akĩongerera na kuga nĩ magũthiũrũrũka matuka-inĩ magĩciĩthũrimaga wega. Earlier on, we had warned the ones who operate those kiosks to desist from doing that. We decided now as a county, because the kiosks belong to us, we have leased them to the people, we take them back. And that's why you have seen us taking the doors and cutting them away. Ritana rĩa mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya rĩroneka kũiyũkio na njĩra nene nĩ maobitha a thirikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũnyui wa njohi njũragani nĩ wahuka kaimana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.